Muthia ciana inya iria cioragirwo nĩ nyina wao mwena wa Kayole Naivasha kiumia kihituku na ihurukirio kwao muciĩ mwena wa Murungaro Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mĩrĩ ya ciana icio yakorirwo nyũmba-inĩ ĩrĩa maikaraga moragĩtwo gũkĩrĩkana nĩ thumu maheirwo. Ĩndĩ ũthuthuria wa mbica cia postmortem iria irekirwo thibitarĩ-inĩ yonanĩtie ciana icio cioragirwo na njĩra ya gũitwo. Igongona rĩu rĩa mathaa merĩ rĩkũihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori, arata na andũ a bamĩrĩ magĩtigwo na ciũria kondori ta cia nĩkĩ hihi gĩacũngĩrĩirie ciana icio kũrwo nĩ mĩoyo yao. Nyina wa ciana icio Beatrice Mwende wa ũkũrũ wa mĩaka 42 ndegwĩkinyĩtie mathiko-inĩ kuona ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi. Ĩndĩ andũ a bamĩrĩ yake nĩ mareganire na ndeto atĩ nĩ akoretwo na thĩna wa mbeca na meciria. But until it is actually proved by a trained medical and a trained registered medical practitioner of our status of the mind, that's the only time we are going to agree with whatever the people that be reporting. Ciana icio na nĩo Merode wa Rigia wa mĩaka 8, Wili Macharia wa mĩaka 6, Samantha Njeri wa mĩaka 4 na Whitney Nyambura wa mĩaka 2 matiga thutha wa nyina erĩ arĩa matarĩ marataũkwo nĩ gĩkuũ kĩa endwa ao. Mũrũ wa nyina na mwĩkũĩrwo Macharia Kĩmũtho nĩ augĩte nĩ metereire maumĩrĩra kuma thibitarĩ-inĩ wa andũ marĩ na thĩna wa meciria gũkũ agĩkũmithia andũ arĩa makoretwo makĩnyagia ndeto citekĩrĩtwo mũkonde nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. When such a thing happens, do not try to put them in the social media because you affect the family deep down in their heart. And that is why I'm condemning that using the strongest term possible. May God, who sees the heart of every person, forgive you because you did that not knowingly that you are actually putting a lot of pain in your heart. Uria wari munini wa governor kaunti-inĩ ya Nyandarua Ithaka Mwangi nĩ agirĩkĩte nĩ kuongerereka gwa ciĩko ta ici mwena ũcio makĩria harĩ andũ anini arĩa marĩ kĩhiko-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũnyitĩtwo mbaru nĩ county commissioner wa Murungaro Sara Magut. Lazima tufikirie kama jamii na assistant county commissioner, serikali ieleze kinaganaga. Sijui ni kitu gani kiliwekwa kwa hii pombe. Kuna kitu dawa iliwekwa ambao iko na wazimu kidogo. Sikae na jambo kwa roho yako ukose kuambia wengine. Tafuta mtu mmoja, ikuwe ni pastor. Yule mtu unaweza mwambia shida yako, na yule naye unapoambiwa shida na mtu fulani, do not just take it for granted. Be that listening ear. Sikiza mtu and act on it immediately. Gũkĩrĩ ũguo andũ nĩ moretio kwĩitũrũraga rĩrĩa maragerera maũndũ maritũ, ĩndĩ ti kuoyaga watho moko-inĩ mao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ macũngĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta Wanyuthe.